Kariuki ndemaga na kanua ndukandwire ndirika ruhiu ga gutemai njigua nikiri matu ngutana nayo wihugure wiguire magaku njigua ni ugakiguai hitiria igagikuria. Ucio ni muini njoru wa nyimbo cia Gikuyu witagwo Kariuki wa Kiarutara, na aroiga atiriri mwaga kuigua mukaigua hitiria ikamuria. Tabarĩra ĩno nĩ barothi wa Gĩkũyũ harĩa tũcamanagia tũkarunga 2 kana 3 cia kũgitĩra rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ rũtikahuke na rũcoke rũthire kaimana tondũ nĩ ma nĩ rwathirire. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ũngĩthikĩrĩria gwĩ ceceni ciahingũrirwo cia TV na cia radio iria imemerekagia na Gĩkũyũ na ikĩrwo nĩ ma nĩ cia kũmemerekia na Gĩkũyũ, no iguaga ta rĩu tuge kwĩna ndereti hihi ĩkoniĩ ũhoro wa ũrĩmi, ukaigua mumemerekia atwira atiriri umuthi ndirenda ku welcome mugeni witu guku studio introduce atwire wira uria arutaga na atwire challenges iria akoragwo nacio. Riu ukeyuria atiriri ambaiga ku introduce acoka iga ati ni amu welcome acoka iga ati challenge handu ha kuga ndirenda kunyita mugeni witu ugeni guku studio atwire uria etagwo atwire morito maria acamanagia namo wira-ini wake agakorwo atukanitie Githungu na Gikuyu. Nake mugeni uria ugukite ukaiga ndoiga ni thengiu na njitagwo Duncan Waweru kana uria etagwo na ndutaga wira wa farming, na wira uyu wa farming ni ukoragwo na challenges nyingi muno tondu wa mbere tutionaga market iratuhe price njega ya produce iria turimaga, ni gukoragwo na broker nginya uhoro wa farm inputs ni utuhingicaga muno thikari ndiri ya subsidize munjiri atiriri andu itu kiu ni Gikuyu ka ni Githungu Gikuyu tondu ariri mugeni ucio agirirwo ni kuga atiriri ndutaga wira wa urimi na itukoragwo na morito maingi muno wira-ini ucio tondu kindu kia mbere tutionaga thogora mwega wa indo iria turarima. Akorwo ni indo iria twikiraga migunda-ini ta thumu uria wa fertilizer kana dawa cia kuhura mimera, thirikari ndiri yanyihia mathogora ma indo icio. Ndenda kuga atiriri gutire mundu utekunyita itemi kana utagirwo ni kunyita itemi kuruira ruthiomi rwitu rutikahuke. Ndenda kwira ceceni iria imemerekagia na Gikuyu atiriri mwaga kwaragia Gikuyu nigetha ciana citu ikamenya Gikuyu, he handu hagakinya gutuike ru gutire nginya andu maraigua Gikuyu. Mutuikire ru no mumerekirie na Githungu na riu ri mwatuika ni mwamere gutire andu mungimemerekeria na Gikuyu ri ceceni icio to kuhingwo cingikihingwo. Gikuyu gitirarutanwo thukuru, ithuĩ twita ceceni cia memerekia ni ithuĩ tukuruta ciana citu Gikuyu. Mwana ndangikorwo okire hau guthikiriria ceceni ya Gikuyu kana kwirorera TV acoke aigue Githungu kiria gikwaragio ceceni ingi imere memerekagia na Githungu ri no kio akora guku ceceni ire memerekagia na Gikuyu. Kei ndimwire mugathe wa kuona uteaga wa mwene, tutikoe mugathe uria wa kuona wa Githungu na ithweri mugathe witu uria wi wa Gikuyu utuike ni ukora. Tuge atiriri gutire mundu utekunyita itemi tondu twagwika uguo ruthiomi rwitu ni rukuhuka, na rwahuka njiarwa citu iria iguka citikamenya Gikuyu ni kuga atia, no maritwa igakorwo namo ma Gikuyu. Ngumuyira kiugo ndimwire atiriri yanathua ndongoria ndukanahenio ndikinyagira nyeki na Gikuyu giathira ruthiomi rwa Gikuyu rwathira inyue ceceni ici mumerekagia na Gikuyu mukaria Gikuyu Githungu ni mukaga andu akumemerekeria tondu ariri ruru rutakiri njau andu aitu ri kai rukirwa kona rucio tikangue uru no kwaria ndiraria. Njitagwo Benjamin Warui Munjiru wa mbari ya Njuku na tabarira ni barothi wa Gikuyu.